Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ thaa 11 na dakika 14 na tũrĩ mũthenya wa Thursday. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, o harĩ ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ, o itũra rĩrĩ ũrĩ. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai na wĩna thayũ wa Ngai, wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũrathima, arokũhotanĩra. Reke tũhoe nĩgetha tũrie rũtha kwambĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndũnogagio nĩ ithuĩ tũgĩgwĩtana tũkiuga wĩ Ngai, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ twahoya gũtherio na thakame ya Gatũrũme, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa mũthamaki wa thamaki tũrĩ ho nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, tũhotanĩre nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani Jehova, tũtongoria rĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme, na ndatheria meciria makwa na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndahoya gũthereria andũ aya Mwathani meciria, ngoro ciao, ona mĩĩrĩ ĩno Mwathani wamũrĩte ũgatua hekarũ yaku. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ na wĩra ũyũ Mwathani, twarana na ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũthurĩte, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũtungataga, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũtungata ũngĩ tũgũtungata tiga waku. Nĩwe tũgũtũra tũgocithĩtie, nĩwe tũgũtũra twambararithĩtie, na nĩwe tũgũtũra Ngai kĩgongona kĩa ma tũinamĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona mawĩra maitũ tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa marathiĩ na mbere na mawĩra mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Twambanĩrĩrie na ithuĩ, ũtwarane na ithuĩ, ona gatagatĩ-inĩ tũkinyie no tugi na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie, tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ wĩonanie, tondũ wĩtagwo ũtorania mwerũ Ngai kĩgongona kĩa ma, tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke tũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Wega waku reke twarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tweiga harĩ we tũmenyete nĩ ũtũtoranĩirie, na thakame nĩ itĩkĩte mũtharaba igũrũ nĩ tondũ witũ kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nengweho
wa gatano we munyite ugeni kanitha-ini wa Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Ngai witũ akũrathime we muthuri, we mutumia, we mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũrĩithĩtio wega na tũkamenyererwo nĩ Ngai na tugatugwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ona gũtũkinyĩria haha Ngai atũkinyĩirie nĩ kĩama. Ona Ngai gũtũririkana na njĩra ĩno atũririkanĩte nayo nĩ kĩama. Ona Ngai gũtũhe hinya na ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩama. Ona Ngai gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona na tukorwo tukiuga nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, kĩu nĩ kĩama. Nĩ kũrĩ aingĩ mangĩenda gũkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ, no me mathibitarĩ-inĩ. Ona me mathibitarĩ-inĩ matingĩhota kũhingũria maitho nĩgetha merorere, matingĩhota gũthikĩrĩria nĩgetha meiguĩre, no ithuĩ nĩ tũrĩ na ũhotani mũnene wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Rũcinĩ rũrũ nĩ rũcinĩ rwega rũrĩa Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ho na gũkorwo twĩna thayũ na gũkorwo twĩna gĩkeno na tũgĩciria ũhoro ũrĩa tũratigĩrĩire wa gĩkombe nawe. Ndiũĩ kana hihi we woima haha ũrathire toro ndũnacoka gwĩciria ũhoro wa gĩkombe hĩndĩ ĩngĩ. Ndinamenya kana woima haha ũraigire kiugo gĩkĩ thitoo ndũnacoka gwĩciria ũhoro wa gĩkombe ndagĩka ĩngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria Jeremia atũmirwo kũrĩ cio, na ndũrĩrĩ ici nĩ ngwendaga ũnjĩre watara ũronire nĩ ndũrĩrĩ cigana. Andũ aya nĩ ngwenda ũnjĩre watara we ũronire nĩ ndũrĩrĩ cigana. Tondũ nĩ wega ũngĩona ndagĩka ciaku 10 kana 20 gũcokagĩra kiugo kĩrĩa twathoma nĩgetha ũkanyita wega na ũgataũkwo wega. Nĩ wega gũcokaga ho ũgacokera ũndũ ũcio ũkahora ũkaũrikĩra wega mũno nĩgetha Ngai witũ agagũteithia mũno gũtaũkwo na ũkagĩa na revelation ona thĩinĩ mũno nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũrakinyĩrĩire handũ tũraigua mũthamaki wa Babylon niwe niwe ũgakinyuĩra wa thutha. Nĩndona ithiratu ndĩronire nĩ ndũrĩrĩ 15. Nĩ hagie mũndũ ũngĩ kũnjĩra nĩ ndũrĩrĩ cigana, nĩ mabũrũri maigana, kana tũgĩciĩte ndũrĩrĩ na njĩra hũthũ. Mwathani arogocwo. Na tũratigĩrĩra mũthamaki wa Babylon nĩ ũrĩkũ ũyũ ũgũkorwo nĩwe ũkũnyuĩra gĩkombe gĩkĩ thutha wao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, we onake anyuithio gĩkombe gĩkĩ nĩkĩ. Ũririkane ndũrĩrĩ ici ciatahĩtwo nĩ Nebukadnezaru nĩ Ngai wacirekereirie moko-inĩ make, na ciakinya moko-inĩ make we akĩgacĩra kũgacĩra, agĩtuĩka wa gũtũrĩkĩra Ngai na kũnyarara ũthingu wa Ngai, na agĩtuĩka wa kũgia andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ hagĩa mũndũ ũngĩ oiga nĩ Twendi John Kahĩgi
na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Mũcitare biũ nĩ ngwenda kũmenya nĩ cigana, na nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ na hinya. Na nĩ tũraiguire mũthamaki wa Babylon agakĩnyuĩra thutha wa ndũrĩrĩ ici ciothe. Na egũkĩnyuĩra atĩa? Ekũnyuĩra atĩa gĩkombe gĩkĩ? Na arehwe wa mũico nĩkĩ? Na ekĩrwo remarks atĩ mũthamaki wa Babylon agakĩnyuĩra thutha wao. Twatwĩra-inĩ ya 27 tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 25 kamũra-inĩ ga 27. Ndigũcokera ũhoro wa ndũrĩrĩ rĩngĩ, nĩ wega mũtare kahora na mũtikakararanie tondũ ci ibuku-inĩ, na nĩ ũgũtara kahora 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 kahora, na Ngai nĩ egũtũteithia. Na nĩ njũĩ Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ. Nawe nĩ ndona Nancy Kamau aroiga I lead all the nations, we are 18. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27, nawe ũkamera atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, nyuai mũrĩo, haha ũnyite mũno, nyuai mũrĩo na mũtahĩke, mũcoke mũgwe na mũtikanacoke gũkĩra, nĩ ũndũ wa rũhiũ rwa njora rũrĩa ngarehithia thĩinĩ wanyu. Atĩ nyuai mũrĩo na mũtahĩke na mũtikanacoke gũkĩra, nĩ ũndũ wa rũhiũ rũrĩa ngarehithia thĩinĩ wanyu. Maya nĩ marakara ma Ngai, na gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Na ngeciria mabũrũri mothe nĩ marĩtwo nĩ marakara ma Ngai. Thĩinĩ yothe nĩ irĩtwo nĩ marakara ma Ngai. Kĩrĩndĩ gĩothe thĩinĩ wa thĩ nĩ kĩrĩtwo nĩ marakara ma Ngai. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũrĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka arĩa marahingithia ũrathi wa Ngai, ũrĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka arĩa marahingithia ũrathi ũtukũ na mũthenya, ũrĩ ũmwe wao. Nĩ ũraikara ta kwenda gwa kiugo kĩa Ngai na ta kwenda kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kana ũrĩ ũmwe arĩa marĩtwo nĩ marakara ma Ngai? Nĩkĩ gĩatũma merwo marĩo macoke matahĩke? Nĩkĩ gĩatũma merwo marĩo macoke matahĩke? Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ nĩ gĩkombe maranyuithio, na gĩkombe gĩkĩ maranyuithio nĩ kĩa ndibei ya marũrũ ma Ngai. Nĩ marakara ma Jehova. Tũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, riugĩte tigagai gũikara mũhana ta arĩa matariĩ ta magui, tondũ ngui ĩtahĩkaga ĩgacoka ĩkarĩa matahĩko mayo. Roho ũyũ nĩ ũrĩkũ? Roho ũyũ nĩ wa ũmaraya, ũkahunja thĩ yothe. Nĩ roho wa mũkoroko, ũkahunja thĩ yothe, ũkahunja matũũra mothe, na andũ magakorwo marĩ kĩgongona-inĩ kĩa mũkoroko gĩa gũcokerera matahĩko ta magui maya marĩtio nĩ Filipo. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa meho, ũrĩu, ũmaraya, ũtharia nĩ ininĩte thĩ, na ũrĩu ũrambĩrĩria mwana arĩ o nda ya nyina. Bwana asifiwe sana. Nĩngũririkana he mũtumia wokire
ena nda tumuhoere na tumurathime. Na akĩnjĩra na ũhoro ũcio nĩndĩwarĩtie rĩngĩ, akĩnjĩra we athĩirwo cuba 4 cia njohi nĩ ndagĩtarĩ. Ngĩrigwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũcio. Ngĩmwĩra atĩ mwana ũcio wĩ ndarĩ aretia njohi. Ngĩmwĩra ndikũhoera mwana wĩ nda mũrĩu. Ndikũhoera mwana wĩ nda mũrĩu. Akĩrehe icio, njohi rĩ ona nĩ itheragia mwana, enda niĩ ndiũĩ. Tona ingĩrwo heane ũhoro wa njohi ingĩheana atĩa, na ndirenda kũmenya. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra njohi nĩ itheragia mwana enda. Ngĩmũria na rĩu nĩ ũkũnyuĩte? Akĩnjĩra ci harĩa ngari-inĩ. Nĩ ũhoro mũritũ, tondũ mwana agĩciarwo araciarwo mwana mũrĩu, mwana ũmenyeretio njohi enda ya nyina. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mwana ũmenyeretio ũrĩu enda ya nyina. Na tũgĩkĩaria ũrĩa tũkĩaririe, no ngĩmwĩra ndirĩ ho ũndũ-inĩ ũcio. Akĩnjĩra we nĩ ekũnyua, hoe kana njage kũhoya, we no ekũnyua. No Ngai nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũhonokanagia. Tondũ nĩ Ngai watũmire mũtumia ũcio anyire njohi. Ningĩ harĩa twaragĩria ũguo, tondũ nĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, ngĩra Ngai muohore tu na wohe rũrĩmĩ rwake, ndakae kũrumwo hamwe na mwana wake me kĩgongona-inĩ, tondũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ kĩrathimo na nĩ kĩrĩ kĩrumi. Nĩ kũrĩ maũndũ andũ meigagĩrĩra magakorwo nĩ makũhingithio rathi. Nĩ kũrĩ maũndũ andũ meigagĩrĩra magakorwo nĩo maratũma thĩinĩ ikare hana terĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na atigĩtie mĩeri 3 ĩrĩ nĩ okire akĩnjĩra, mũtungatĩri, kaĩ wahoire atĩa? Niĩ nĩ ndohorirwo kĩoho-inĩ kĩa njohi. Nĩ ndohorirwo njohi na ngĩmĩmena mũno. Mũthuri wakwa nĩ ohorirwo kĩoho-inĩ kĩa njohi. Ona ũmũthĩ matinyuaga. Mwathani arogocwo. Na nĩ arĩa manyitanaga marĩ erĩ, woya kamũcara gaku na nĩ ndoya gako, magathiĩ kũnyua nginya rĩrĩa mbeca irĩthira macoke wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, atĩ nawe ũkamera atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: nyuai mũrĩo na mũtahĩke, mũcoke mũgũe na mũtikanacoke gũkĩra, nĩ ũndũ wa rũhiũ rwa njora rũrĩa ngarehithia thĩinĩ wanyu. Rũhiũ rwa njora rũrũgamagĩrĩra mahũra ma Ngai, rũrũgamagĩrĩra kũninwo. Igua rũhiũ rwa njora nĩ rũkũrehithio, nĩ rũrehithagio. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ari na ithe witũ, rũhiũ rwa njora rũticomoragwo andũ matatharanĩtie, andũ mataitĩte thakame, na andũ matainamĩrĩire mĩhianano. Rũcomoragwo nĩ ũndũ wa maũndũ menja, marakara ma Ngai. Kĩrĩa gĩtũmaga mambũrũrũke nĩ ũiti wa thakame, nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ ũmaraya na ũtharia, nĩ andũ gũcumĩkanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ mbara itarĩ na gĩtũmi. Tohoro wa kwambararia mĩhianano, ndĩrekaga research ngakora mĩhianano yambararĩtio nginya nyũmba ũtangĩciria. Nginya nyũmba ũtangĩciria nĩ kwambararĩtio mĩhianano. Tarora kĩndũ ta ngui iria cigagwo nyũmba na iria cikaraga nyũmba. Ngui nĩ njega na nĩ ĩrĩ wĩra ũrĩa yathĩrĩirio ĩrutage. No uma nĩ atĩrĩrĩ, ona ũngĩmĩthambia na ndeto, ona ũngĩmĩthambia na njiki, ũcoke ũmĩhake Vaseline, nĩ ya nja ya itũũra. Nĩ ya nja ya itũũra ngui. Na ĩkahingĩrĩrio hamwe na arogi
na hũri maraya arĩa akoroku tayo, tondũ nĩ ngoroku. Na ũngĩkaigua handũ kiugo mũkoroko ũkamenya nĩ andũ acio nĩ akoroku na njĩra ya ũmaraya, na makinyĩte level ya gũkoroka ũmaraya-inĩ. Nĩ mũthuri no akome na mwarĩ, mũthuri no akome na mũka, na sister ya mũka, na cousin ya mũka. Nĩ mũkoroko mũru wa waganu, na ũhoro ũcio nĩ tũkũũthoma na nĩ tũkũwona. Bwana asifiwe sana. Na ndikumwĩra harĩ ũrĩ, tondũ ndĩragweta harĩ ũrĩ ũgakora nĩ waikio mtandao-inĩ na andũ ũgakora nĩguo mararutana. Kema wethe onao. Mwathani arogocwo. Na ũkahunyĩrĩrwo mũno. Ũguo ũhoro wa mũkoroko mũno mũno ngui ĩtaragwo mũkoroko-inĩ, na ngui ndĩmenyaga mwana wayo. Hĩndĩ ya meeting ya ngui yakinya, ndĩkũranaga mwana, ndĩkũranaga nyina, ndĩkũranaga cũcũ, ndĩkũranaga guka, tondũ nĩ ĩrĩ mũkoroko ũcio. Na mũndũ aringithanĩtio na mũkoroko wa ngui, ariũ na ithe witũ, nĩ waganu ũkĩrĩte njano. Nĩ ũmaraya ũkĩrĩte njano. Nĩ mehia makĩrĩte, na nĩkĩo Ngai witũ aroiga atĩ matigacoka gũkĩra andũ aya, tondũ marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, makamĩnyua, makamĩtahĩka, magaikara marĩ andũ arĩu. Nĩ marĩtwo nĩ maũndũ ma waganu. Ta wĩcirie ũhoro wa kũguũrĩrio 17. Na nĩ tũthomete ũndũ ũcio rĩngĩ nawe. Tũcoke kũguũrĩrio 17 hanini. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 4. Revelation chapter 17 verse 4. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru. Amen. Na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire kĩ gĩkombe gĩkĩ maũndũ ma ũmaramari, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Ũmaraya mũingĩ ũiyũrĩrĩire gĩkombe-inĩ kĩa mũndũ mũkoyo. Na thithi-inĩ haha akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, tondũ ũmaraya wĩkagĩrwo hitho-inĩ. Akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon ũrĩa mũnene wa maraya, ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma mabũrũri. Bwana asifiwe sana. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa aamũre na thakame ya aira a Jesu Kristo. Nĩ twatwarana ariũ na ithe witũ. Tareke tũcokere rĩngĩ ũhoro-inĩ wa kũrĩo. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 4. Atĩ nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia ndathi. Ũkoraga nguo iria mũmaraya arehumba nĩ nguo cia kũgucĩrĩria maitho ma arũme ma ũmaraya. Ũkoraga nguo iria andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme marehumba nĩ cia kũgucĩrĩria anyanya ao. Ũkoraga nguo iria ona malesbian marehumba nĩ cia kũgucĩrĩria anyanya ao. Na arĩa marĩ ihiko-inĩ na arĩa marĩ waganu-inĩ kana ũmaraya-inĩ wa atumia na arũme, atumia nĩ mamenyaga maitho ma mũndũrũme nĩ magũaga raithi mũno, na nĩkĩo mehumbaga nguo thaka cia rangi wa ndathi. Rangi atĩ twahĩtũkana kana mwahĩtũkana na mũndũ ũguo nĩ ekwĩrorera nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire
o haha TRM na family yo nĩ ndamitungataga na nĩ ndĩmĩtungatĩte mũno mĩaka mĩingĩ na tũgĩtũngana na mũirĩtu wĩ thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo na arutaga wĩra o thĩinĩ wa media house ĩmwe ndigwĩtira ngĩmĩgweta nĩ ĩrĩkũ harĩa twatũnganire handũ akĩingĩra akiuma na niĩ ngĩingĩra. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ehumbĩte na ũrĩa ekĩrĩte ngĩconoka na akĩanyona akĩanĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ndiye huyu bishop wetu agĩteng'era mũno oke athiũrũrũke ũguo na no karũgendo na gĩũka rĩ arũkambararĩtie moko na igũrũ kĩmwĩra we ndũkahĩmbĩrie nĩ atĩ ũũ wĩkĩrĩte nĩ wĩrorire na gĩcicio kiuma mami wanyu rĩ na mũrehe kanitha-inĩ na nyonaga mwĩkĩrĩte maxi rĩ na nguo cia mabiriri rĩ kaĩ ũmũthĩ kagũthire atĩa akĩnjĩra wĩra na mathiaga wĩra ũguo ngĩmũria wĩra ũrĩkũ ona tũkĩaria nake nĩ ndĩraconoka na hĩndĩ ĩyo nĩguo hĩndĩ ĩyo hahĩtũka bishop mwathani arogocwo no nĩ ararora ũrĩa mwĩ nake mũndũ wa Ngai nĩguo ndũmekaga mũndũ wa Ngai mwathani agocwo nginya ona andũ matarĩ ahonoku makĩgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra mĩhumbĩre ĩno mũtumia ũmwe agĩũka ngĩmwĩra mĩhumbĩre ĩno nĩ ya Saitani mũikarĩre ũyũ nĩ wa ndaimono na ndamũthomeire maandĩko maya ngĩmwĩra nguo ici wĩhumbĩte nĩ cia kũhĩngithia andũ na niĩ ndĩ mwega ngũkwĩra na niĩ nĩ egũgĩthikĩrĩria na ndũgeria kanua. Akĩnjĩra nĩ ndanyita ngwĩciragia nĩ tondũ nĩ Friday na ndiuma na ũndũ ngoro-inĩ no nĩ ndona maũndũ marĩa wanjĩra na ndona kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩ matũ ariũ na ithe witũ mũndũ wĩ matũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũtirĩ mũndũ ũtoigaga mbũ no ngĩmenya tondũ nĩ mwana wakwa wa kĩroho reke ndĩmũhumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai athiĩ acenjie ĩno ya mwĩrĩ ya rangi wa ndathi na wa gakarakũ na nĩkĩo ona mekorwo mekĩrĩte tũkuoba nĩ igũrũ na thĩ tũkuoba nĩgetha ũkanotice karangi kau na ndakwĩra aingĩrire ngari-inĩ yake ndaririe na mũndũ ona ndathire nduka-inĩ acokire mũciĩ agĩthiĩ akĩhumba wega ona ũmũthĩ ũyũ ndathiaga njaga. Bwana asifiwe sana. Ũnyinyi rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũkĩgia mũndũ tondũ no mũndũ mũnyinyi no wamwarĩria kahora na akorwo na matũ ma kũigua na akorwo na maitho ma kuona Ngai nĩ ateithagia generation ĩyo. Ono mũthĩ ũyũ na ngĩtwo kũ ehumbaga na mwĩhumbĩre ũkũgocithia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ikorwo ndamuonire nake tũrũganĩrĩre ũguo na njage kũmwĩra nĩ wega kwĩra mũndũ akũmene no ũgocithie Ngai. Ũguo rĩ maũndũ maya ma ũmaramari ma kũrĩo nĩ njohi maiyũrĩte gĩkombe-inĩ
kia mundu mukoyu na niwe munene nyina wa maraya. Tareke tuingire hari mundu gwitwo Sulaimani. Mutumia uria watumire Sulaimani akoima wega-ini wa Ngai ni uriku? Tatirikaniai. Aroka na manukato na ikarire mieri 6 na niwe hau tugirikira wega mono si waciarirwo ni Queen Sheba, Queen of Sheba. Kende mwiretu nihoro ciaro rwa Afrika ruohonokio rwambĩrĩirie na mathĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ucio nĩ tũgũkĩaria baadaye. Atĩ nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ. Bwana asifiwe sana. Nake egemia na dhahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru. Tũhiga tũtũ nĩ tũrĩkũ twa goro? Umenye he chain twa goro, tũbango twa goro. Tukoragwo tũrĩ twa gũikia andũ mĩtego-inĩ na kwĩgemia ti kũru. No twĩgemie na mwĩgemerie wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Tũhiga tũu twĩ goro tukoragwo tũrĩ twa kũnyita andũ meciria arĩa me kĩrabu-inĩ kĩa mawaganu, arĩa me gĩuthi-inĩ kĩa ũmaraya. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe, Bwana asifiwe sana, tũhiga tũtũ twĩ goro ona mũndũ anyitĩte gĩkombe nĩ endaga tuoneke. Nĩndariganĩrwo nĩ tũmaĩ twakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai, anyitaga gĩkombe ũguo tondũ ena tũhiga twĩ goro guoko-inĩ gũkũ. Guoko kũngĩ na mũcuba wa njohi. Ũguo maũndũ make mothe aramaigĩra haha nĩgetha monekane. Ta rĩu andũ nĩ hĩndĩ maratigire mwĩtĩo wa thimũ. Ndikane ũyũ ũguo. Andũ nĩ hĩndĩ maratigire mwĩtĩo wa thimũ. Kwĩ hĩndĩ thimũ ici rĩu ciokire cia goro nginya andũ makĩrigithia ici. Kwĩ hĩndĩ mũndũ angĩatire kwaria nayo gatagatĩ-inĩ ka andũ na andũ makahenania mũno. Andũ maragia ũguo nĩgetha wone na mwĩtĩo mũno. Nĩ kũrĩo nĩ maũndũ ma thĩ. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ga guoko gũkũ akanyita gĩkombe. Akanyita gĩkombe. Na anyitĩte gĩkombe, ariũ na arĩ ithe witũ, anyitĩte gĩkombe gĩa thahabu na kĩiyũire kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Nakĩo gĩkombe gĩkĩ Jeremia anyitĩte gĩake gĩa kũnyuithia ndũrĩrĩ marakara ma Ngai, tondũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, nĩ mahoete ngai cia Baali, moko mao nĩ maitĩte thakame. Tarekei ndĩmwĩre, kũrĩ maũndũ mekũhithanio no igũrũ rĩtiĩhithania maũndũ. Kũrĩ maũndũ megwĩkwo ũrĩa Ngai atarenda nĩ tondũ wa mahaki, nĩ tondũ wa mbeca. No igũrũ rĩtigarũrũkagwo, na igũrũ rĩtingĩinainio nĩ billions ciaku, igũrũ rĩtingĩinainio nĩ thahabu ciaku. Ngai ũrĩa twendete ndainainagio nĩ maciringi maku. Ngai ũrĩa twaragio ũhoro wake ndainainagio nĩ mĩgũnda ĩrĩa wĩnayo, ndamakagio nĩ makari marĩa wĩnamo, ndamakagio. Ngai amakagio nĩ igũrũ rĩrĩa mwĩtĩkĩtie na ĩrĩa thingataga kĩrĩra kĩa igũrũ. Ngai ndamakagio nĩ ngumo yaku ĩgĩkĩrĩte ya mũriũ, ĩgĩkĩrĩte yake we mwenyewe. Mwathani arogocwo. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, na gĩkĩ kĩna mũndũ mũka. Kĩa Jeremia nĩ kĩna mũndũ mũrũme, nĩ mũndũ mũrũme wĩna kĩo. Na gĩkĩ gĩa kũguũrĩrio kĩa mũndũ mũka ũyũ, ũmenye kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari,
tondu maundu mawaganu thi marehirwo ni mutumia. Mwathani arogocwo. Mehia kuingiha thi marehetwo ni mutumia. Anene managwa magwithitio ni atumia. Ahunjia manateretha materethaga ni atumia. Bwana asifiwe sana. Uguo roho wa umaraya witoro nginya itanda-ini cia andu aria Ngai athurite. Roho wa utharia wi nginya nyumba-ini cia andu aria Ngai amurite. Bwana asifiwe sana. Roho wa utharia wi nyumba-ini nginya cia athamaki. Na thamaki ni aruru tondu meriragiria atumia ene na makamatunyana. Methagirwo wira. Waigua wetherwo wira ni munene fulani wi mutumia ukamba ukerora kana he kindu areririria thiini waku. Ukamenya ni ndagika o yothe ungite mucii waku. Ukamenya ni ndagika o yothe ungite muthuri waku. Ni ndagika o yothe ungite mwana waku. Na matiriragiria mundu tari kindu. Meriragiria haria heitunda. Mwathani arogocwo. Maundu maya mutingirwo. Nginya ona mawabici-ini manene promotion iheanagwo na mĩĩrĩ yanyu. Ni kuri andu monete mawira na mĩĩrĩ yao. Ni kuri andu monete mawira na uthaka wao. Tondu ni maundu momaramari maihurite bururi ari na reithe witu. Ni maundu momaramari marite thi. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni maundu momaramari manyitukitie meciria mandu. Ngai witu ni atwarane hamwe na ithui. Ni njui roho wotharia na umaraya wonekaga tari fashion na wonekaga tari mundu kuhiga mugi ni urimu mutheri tungithoma nginya thiini wa ibuku ria thimu. Bwana asifiwe sana. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai maundu momaramari nimo maratuma Ngai ang'auranie thi. Maundu ma umaraya no tharia na uici no tunyani no hahami nimo maratuma Ngai anine thi. Na Ngai ekwambiriria kuhata kuria gwi gwake. Na kuria gwi gwake niko ni kuria twitaga kanitha. Ni kuria twitaga mathabahu. Ni kuria tuthiaga deliverance. Na andu mendete deliverance gukira kiugo kia Ngai. Na ndumenyaga giki kiugo nikio kiohoraga na wohorwo ni kiugo nduohekaga hindi ingi. Bwana asifiwe sana. Nyumba-ini cia thamaki ciurite mawaganu. Nyumba-ini cia nene na andu aria marigweta cihurite mawaganu. Na riu kwanja ni kuritu tondu ni mawaganu mahiko cia rume kwa rume, gwatumia ihiko cia rume na Bwana asifiwe sana. Uguo thiino ni iritwo ni maundu momaramari. Na gikombe giki Jeremia anyitite ni ndurire nyingi ni mabururi maingi magwetetwo no kurikiriria akirwo gikurikiriria kunyuirwo ni muthamaki wa Babyloni. Ngai witu ni atuiguirire tha ari na reithe witu. Na Ngai atume tutaukwo ni mugambo wake uria utarie no uria hana. Nake mundu muka ucio ni ehumbite nguo cia rangi wa ndathi na waga karaku marangi ma kwigemia we. Nake egemia na dhahabu na tuhiga tuigoro na turia twitagwo ruru. Naguo kwa kanyita gikombe gia dhahabu kiyuire maundu ma umaramari. O maria mathuku ma umaraya wake. O maria mathuku ma umaraya wake. Umarayo hurujitwo thi uronganio nginya ni ciana cia thukuru. Uronganio nginya ni andu mena miaka 10.
miaka 12 ta ungituria mabũrũri-inĩ ma nanja kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga ciana nĩ irathomithio ũhoro wa ũmaraya nĩ maithe na manina, atĩ mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria gũthomithio ũhoro wa sex na nĩ wega. No rĩrĩ wamũthomithia hikanie kana hike, githĩ ndwamũthomithia gĩthiĩ na mbere na ũndũ ũcio? Githĩ ti maũndũ momaramari? Githĩ nduona nginya ciana citũ nĩ irĩtwo nĩ mawaganu ma thĩ? Githĩ nduona nginya ciana citũ nĩ ndĩu nĩ tondũ wa ihiko ici cia rume kwa rume, atumia gwa atumia, waganu? Nikĩo gĩtũmaga wone nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ ũrĩu wa waganu. Ũngĩona mũirĩtu waku nĩ arĩkia form 4 atohete nda, ĩra Ngai nĩ thengio, na ũgĩcokeria Ngai ngatho, wambe ũtuĩrie kana nĩ kũrutwo ĩrutĩtwo 1 kana 2 kana 3. Tondũ ũruti wa nda ũiyũire mathukuru mairĩtu. Na no ũkore mũirĩtu waku akĩnyitithanio na kĩgongona kĩrĩa kĩrũgamĩtie thukuru, agĩa nda akaruta, o mwaka akagĩa nda akaruta, thukuru ĩgatherema, o mwaka akagĩa nda akaruta. Ngai witũ nĩ atũhotanire, waganu wehere thĩinĩ waku, waganu wehere thĩinĩ witũ, nigetha tũtige kũrĩo nĩ gĩkombe gĩkĩ, nigetha tũtige kũrĩo nĩ maũndũ maya momaramari, nigetha tũtige kũrĩo nĩ maũndũ maya marĩte thĩ marakara ma Ngai magaikũrũkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue mũndũ mũkoyo ũrĩa aretwo na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, atĩ thithi andĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho na andĩkĩtwo ũũ: Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo mabũrũri nĩ mamaramarĩte, mabũrũri nĩ maganĩte. Nake Johana arũthĩrĩria akĩona mũndũ mũkocia mũrĩu, no ndarĩtwo nĩ ũndũ ũngĩ, arĩtwo nĩ ũndũ wa thakame ya aira a Jesu, na akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na andũ arĩa atheru. Ũguo rũgama wĩ mũtheru, nĩ gũtũma mũndũ mũkoyo mũmaraya Babyloni nyina wa maraya kũrũthĩrĩria ũguo agatũgũga akagwa, tondũ hinya ũrĩa wĩnaguo nĩ wa Jesu Kristo, hinya ũrĩa wĩnaguo nĩ wa mũthamaki wa thamaki, hinya ũrĩa wĩnaguo nĩ wa wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndimenyaga mũkenagio nĩkĩ maũndũ-inĩ ma thĩ, na thĩ ĩingĩrĩtie maũndũ mayo nginya social media-inĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ihunjio iria tũrĩ nacio thĩinĩ wa social media ti ihunjio cia gũkania andũ mehia, nĩ ihunjio cia kũgucĩrĩria andũ. Na nĩ wega, tondũ mũndũ o mũndũ gũtirĩ iru rĩtakũinwo mbere ya Jehova. Ti cia kwĩra andũ merire mehia, nĩ cia kũgucĩrĩria andũ maingĩhe. Ihunjio iria irĩ kuo nĩ cia andũ kwĩrwo ũkai muone mũndũ ũrahonokire kuma kwa ngoma, arabu andũ othe magĩkorwo moimĩte ũthamaki-inĩ wa nduma makĩhonoka. Kaĩ we wahonokire kĩ? Kaĩ ũtakĩhonokire waganu okorwo ndũroĩ? Kaĩ warĩ mwega? Githĩ rĩrĩa warĩ ũtharia-inĩ rĩ, githĩ ndwarĩ kwa ngoma, kwa Waing'a? Rĩrĩa warĩ ũrĩu-inĩ rĩ, githĩ ndwarĩ kwa Waing'a? Onawe akĩrĩ kuo wahonokire, ũcio ũretwo Kai especially atĩa? Rĩrĩa wahonokire rĩ, githĩ ndwahonokire ũhoi-inĩ wa mĩhianano? Kaĩ wahonokire kĩ? Nĩkĩ gĩkĩ ũreterwo ũthiĩ ũkone? Arabu
tondu Saitani arenda gutheria kana gutharia mwaka uria Roho Mutheru akite thiini wa andu a Ngai. Niki urathi kuona ona we akiritha wigithirirwo ona we mati akibatie guka gukuona wahonoka. Bwana asifiwe sana. Ukai muone ngania ni arahonokire araima kwa ngoma ni tondu ni maundu mo maramari maiyurite thi, ni tondu ni maundu ma maheni maiyurite thi, ni tondu thi ni iritwo inyuite divai ikario na igatahika. Na nderagwo ni baba witu mundu anginyua rio atahike niguo ariagwo muno. Ona nyinyi mwananyua mwanagerera hau wanyua wario watahika niguo uriagwo muno, na hindi niguo mundu erigagwo. Bwana asifiwe sana. Ngiona mundu mukocio emuri akario ni thakame ya andu aria amure, aritwo ni thakame ya andu aria amure na thakame ya aira a Jesu. Na Johana roiga atiriri, na ndamuona ngigega o kugega. Ni ukugega maundu mangi ni makuona ni umonaga uguo kagega haiya, maundu mangi ni umaroraga uguo kagega mundu na mori wa ithe witu, maundu mangi ni umathikagiriria uguo kaigua ta hari undu utari waigua ukagega. Na ni wega ni tondu ithuĩ tukugegio ni mawira ma andu aria atheru, tukugegio ni uhonokio uria tuhonoketio naguo, tutikugegio ni maundu ma mawaganu. Ngai witu ni mwihokeku ari na ari ithe witu, na Ngai witu ni ari tha iguru ria maundu mothe. Ni twehera na hau thiini wa ibuku ria kuguurerio. Bwana asifiwe sana. Ni wona maundu mo maramari, maundu mo riu maria mandikitwo thiini wa kiugo kia Ngai. Mandiko makoiga atiriri, tareke tucokere 27, nawe ukamera atiri, Jehova munene wa ita o we Ngai wa Isiraeli ekuga uu, nyuai murio na mutahike, mucoke mugwe na mutikanacoke gukira ni undu wa ruhiu rwa njora ruria ngarehithia thiini wanyu. Bwana asifiwe sana. Take tuingire thiini wa Kamũrĩithi ga 28 akorwo ni twanyitanira hau na ni twaigua na ni twamenya na ni twataũkwo. Na ni gugakinya atiri ati mangikarega kuoya gikombe kiu guoko-ini gwaku makinyuire ri, ni ugakimera atiri, Jehova Ngai munene wa ita ekuga uu, ti-itherũ mutiri hingo mutakanyua. Gikombe giki ni kiambiriria kugaruruka, na he handu he gukinya gikombe gicenjie. Bwana asifiwe sana. Ni twaria uhoro wa gikombe kia marakara ma Ngai, ni twaria uhoro wa gikombe kia marakara ma Jehova. No gikombe gikiririkana kiria kianyuirirwo ni Jesu Kristo, na akigererio thina-ini ni kirindi, akigererio ruo-ini ni athinjiri Ngai, akigererio mbara-ini ni thi, tondu gikombe kia uhonokio ni kia Mũrũ wa Ngai, gikombe gia ukuri ni kia Mũrũ wa Ngai, gikombe gia kugarura ni kia Jesu Kristo, gikombe gia kuhonania ni kia Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Kamũrĩithi ga 29, ni undu nyambiriirie kugera na ngero o itũũra-inĩ rĩrĩa rĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, nyambiriirie kugera na ngero o itũũra-inĩ rĩrĩa rĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa. Ni itũũra rĩrĩkũ rĩrĩ rĩtanĩtio na Jehova? Mahinda maria ngwiciragia uhoro wa itũũra rĩrĩ rĩtanĩtio na Ngai, nguonaga itũũra rĩrĩa rĩtanĩtio na Ngai mũno rĩ, tũngĩtua kuga rĩ, nĩ Isiraeli na Jerusalemu. No niĩ mũthenya wa mũthenya no nyende kuga atĩ na ti kuongerera ndĩrongerera kana ngarutaruta, nyonaga nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na Jehova nĩ nyũmba ya ihoero,
na nyumba ya ihoero ri nikuo gikombe kia mawaganu kiroreire, nikuo gikombe kia maramari kiroreire. Nyumba ya ihoero ri nikuo umaraya uingihite, nikuo hoi wa mihianano uingihite, nikuo uragani uingihite, na ndamwiririe urogi uria muingi na uragani uria muingi wi makanitha-ini. Na ngikwira tiga kurora tugithoma uhoro wa Perigamo na Saride na makanitha maria mugwanja ma Asia, urore nginya makanitha ma kiroho maria twitaga ma kiroho, tondu tuorota makanitha twendaga kuorota streamline churches, and it is not like that. Makanitha mothe ni magarurukite. Nyumba ya kiumbe ya Jehova ni yumite wega-ini wa Ngai. Ni nui kanitha ni ku andu moragira, tareke huthire kiugo giki, ona kungiagire bara bururi-ini andu moragira makanitha, ona kungiagire ng'aragu bururi-ini andu moragira makanitha-ini, ona kungiagire thina andu moragira makanitha-ini. Umuthi uyu andu matingiurira kanitha-ini, tondu nikuo Saitani aikarire na giti giake, aikarite na giti giake, tondu nikuo uhoi wa mihianano uingihite. Ni tondu nyumba kiumbe ya Jehova ni garurukite mweneo. Nyumba ino kiumbe ya Jehova ni garurukite mwene uhoti, na igagika maundu maria matagocithagia Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Kungigia thina ta riu tutingiona gwa kurira, tondu makanitha-ini macio nikuo kuyurite waganu uria muingi ona gukira nja ya itura. Nindiramakire muno ni muthuri umwe akindutira wira, akinjira ni ageririe kwira mutumia wake atige gwitikira guthurwo o kanitha-ini umwe, no mutumia akimwira we no nginya atungate Ngai, akimwira kuu ti Ngai wikuo. Ndioi kana ni kwa munyaka, kana ni kwa mutino, kana ni gwaki, ndioi tukuga ati. Ario hau uguo akihitukira thimu-ini uguo uria mundu akihitukagira thimu-ini, agikora message erito turagucokirie, ndiragucokirie, ndiragwikire kambeni, ndiragucokia giti gia share ready tondu wi muthaka, hips ni uri. Na hindu rero ni chairman wa kanitha na mutungatiri, ona mutungatiri aroigire wi muthaka, ndukeherio mbica-ini iyo. Uguo ni uthaka wa mwiri urarorwo andu makiheo iti. Jesu tuiguirire tha. Muthuri akifawandira ka message kuu na karia koimite agikira. Ngai witu ni mwihokeku. Agiuka akiriraga, ngimuria muthe ukurira ri, ukurira maita maigana. Ndutige kurira. Akijira ni akuraga mundu, ngimwira tiga kwihita, tiga kwihita, ndika ni twanyita. Uguo ri ona itiri iraheanwo makanitha-ini nyumba-ini ino kiumbe ya Jehova ri, iraheanwo ni tondu nginya guthaka wa mwiri. Wi mundurume muthaka ni ukuheo wira ni pastor wanyu uria mutumia, wi mutumia muthaka ni ukuheo wira ni pastor wanyu uria mundurume. Ugubata ni uthakare. Ni mwaigua andu a Ngai? Undu ucio ukinduta maundu maingi muno, tondu waganu ucokete nyumba-ini kiumbe ya Jehova. Reke tucokere laini iyo. Na ni gugakinya atiri ati magikarega kuoya gikombe kiu giakwa, magikarega kuoya gikombe kiu guoko-ini gwaku makinyuire ri, ni ugakimera atiri Jehova Ngai munene wa ita ekuga ũ, ti theru mutiri hingo mutakanywa. Ni undu nyambiriirie kugera na ngero itura-ini riria ritanitio na ritwa riakwa, na riri anga inyue mwakiaga kuherithio. Ona atia mutiri hingo mukaga kuherithio ni undu wa gwita ngeta ruhiu rwa njora rukore andu othe aria maturaga thi. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga, ti ni gwita ngeta ruhiu rwa njora.
Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ nĩ gwĩta ngeta rũhiũ rwa njora rũkore andũ othe arĩa matũũraga thĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Nĩkĩo gĩtũmĩte wone andũ aingĩ nĩ marageria gwĩthakaria mũno magĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha marore hihi kana nĩ megũkĩona gaturwa. Amen. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ atĩ rũhiũ rũrũ rwa Jehova rũgũkora andũ arĩa marĩ thĩ. Ũguo rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ arakarĩtio nĩ itũũra rĩake kĩũmbe rĩ, itũũra rĩrĩa rĩtanĩtio nake kĩũmbe rĩ, githĩ itũũra ti kĩgongona kĩa Ngai? Githĩ itũũra ti kanitha wa Ngai? Nĩkĩ gĩkũgiria rũhiũ rũrũ rwa Jehova rũrute wĩra? Na ithuĩ tũtikũgirĩrĩria. Na ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ o mbere, wona wĩra wambĩrĩria kũrutwo rĩ, ndũkahiũrie mũtwe. Nĩ ndakwĩrĩte ũguo. Uge ũcio nĩ kuonerwo. Ũcio ndangĩka ũguo. Kira. Wĩthaithanĩrĩre harĩ Mwathani. Kira wĩhoere harĩ Ngai. Nĩũĩ arutwo a Jesũ Kristo no korwo nĩ moragirwo rĩ, matioragirwo hamwe atĩ me nyũmba-inĩ ĩmwe. O mũndũ oragaga o kĩbiake. Kwa mũthamaki Nero kũragirwo mũndũ ũgwĩtwo Petro, mũtũmwo mũnene. Bwana asifiwe sana. Akĩamba oinamĩtie mũtwe akiuga ndamũthaitha mũtikanyambe ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Na abo bũrũri ũcio kĩinaina wothe, kila mtu na wakati wake, lakini neno litaendelea, neno litasimama na kazi ya Bwana itaendelea. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkwaga kũherithio, tondũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũtirĩ hingo mũkaga kũherithio nĩ ũndũ nĩ gwĩta ngeta rũhiũ rwa njora rũkore andũ othe arĩa matũũraga thĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Tareke tũigue maraninwo nĩkĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga thate. Tondũ ũcio marathĩre mohoro maya mothe ũmere atĩrĩ, Jehova agatharuma arĩ o kũu igũrũ na oigĩrĩrie na mũgambo mũnene atĩ gĩikaro-inĩ gĩake kĩrĩa gĩtheru mũno na atharumĩre ũrĩithio wake na hinya mũno, anĩrĩre na mũgambo mũnene mũno o ta andũ arĩa marangaga thabibũ nĩ ũndũ wa andũ othe arĩa matũũraga thĩ. Nĩ mũgambo ũkaiguĩka. Jehova anĩrĩre na mũgambo mũnene mũno ta wa andũ arĩa makoragwo kĩhihĩro-inĩ gĩa thabibũ, nĩ inegene rĩrĩa rĩkoragwo kuo. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ nĩ mũrakarĩtie, tondũ thĩ nĩ yaganĩte, tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩaganĩte, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana ariũ na ithe witũ. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31. Inegene rĩu rĩgakinya o ituri-inĩ cia thĩ, nĩ ũndũ Jehova ena ngarari na ndũrĩrĩ na akagĩa na cira na andũ othe. Nao arĩa aganu nĩ kũneana akamaneana maninwo na rũhiũ rwa njora. Ũguo nĩguo Jehova ekuga atĩ nĩ kũmaneana akamaneana maninwo na rũhiũ rwa njora. Noguo nĩ Jehova oroiga. Andũ arĩa aganu, hiũ cia njora nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Hiũ cia njora nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Ikuũ cia hiũ cia njora nĩ mĩthemba mĩingĩ. Na nĩ ndĩretĩkia ikuũ nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya maya ma rũcinĩ, motungata-inĩ ũyũ nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai. Na tondũ Ngai witũ nĩ aratwarĩria na agatwĩra nĩ kũneana akaneana,
Andũ arĩa aganu maninwo na rũhiũ rwa njora, ndũgetĩkĩre tũneanwo nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Rekei tũthaithe Ngai atuohere, Ngai atũthambie na atũtherie, nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 32, ngwenda tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ ndagĩka ĩmwe, na tũheo promo iria cirĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere. No tũgĩcokereria tũtanaingĩra 32, nĩ tũgũcokereria na haha thutha hani thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Ne mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa
magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani arogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu ona kwamba gũkĩhũmũka hanini. Ndakwĩra tũcoke na thutha thĩinĩ wa Jeremia 25 laini ya 29 no thikĩrĩrie wega. Nĩ ũndũ nyambĩrĩirie kũgerana ngero o itũũra-inĩ rĩrĩa rĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa. Ngai arĩkia kũgerana ngero itũũra-inĩ rĩrĩ rĩtanĩtio na rĩtwa rĩake rĩ, egũcoka athiĩ kũ? Atĩ nĩ ũndũ nyambĩrĩirie kũgerana ngero o itũũra-inĩ rĩrĩa rĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ hahandi hau egũcokerera. Tarekei ndĩmwĩre athamaki nĩ mekũherithio nĩ Ngai. Athamaki othe a thĩ. Athamaki nĩ mekũherithio nĩ Ngai. Ngai ũrĩa waherithagia David amũremera ndakuĩte. Na rĩrĩa mũthamaki araherithio nĩ Ngai, ciana, atumia, athuri, anake nĩo momagĩra arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio. Agĩkinyĩrĩrwo nĩ anyita mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ mekũgarũrũka na moime wega-inĩ wa Ngai na matige gwĩka ũndũ ũrĩa mekaga mwega. Andũ aingĩ nĩ mekũgarũrũka.
nĩ ũrĩthiĩ ũkore thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai wĩ wiki, tondũ we nĩwe wendete Ngai na nĩwe ũthurĩte no kamũra gũtungata Ngai. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩrenda gũikara thĩ ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra ũyũ mũthamaki wa thamaki, Jesu kĩgongona kĩama, ekwambĩrĩria kũgera na ngero o itũũra rĩrĩa rĩrĩake kĩũmbe, o itũũra rĩrĩa rĩrĩake nĩ kwambĩrĩirie. Na ũthikĩrĩrie na ũnyite, Ngai ndetigithĩria. Wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩ ambĩrĩirie. Ũguo nĩ ihinda ũmenye ngero nĩ ciambĩrĩirie kũgeranwo itũũra-inĩ rĩrĩa rĩrĩ rĩa Jehova kĩũmbe. Nĩ wonete, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona, nĩ ũiguĩte, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũigua. Ndakwĩra nĩ wonete na no ũgũthiĩ na mbere na kuona, nĩ ũiguĩte, no ũgũthiĩ na mbere na kũigua. Ũguo Ngai ndetigithĩria kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Ngai ndetigithĩria kũgera na ngero nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu. Nekwambĩrĩra igongona-inĩ, acoke athamaki-inĩ a thĩ, kĩrĩndĩ no gĩkũherithĩka. No nĩkĩ kĩratũma tũherithĩke? Nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Ngai tũrekere, no tũhithe mũno, no tũririkane. Ithingithia cia kũinainia thĩ ĩno cikũiguĩka kũndũ itarĩ ciaiguĩka, nĩgetha mũmenye nĩ Ngai. Tondũ gwĩ kũndũ mwamenyerire, mugaga kũu-rĩ gũtũragĩrio mahũra nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ kũngĩ gũkũhutio, mũrigwo mũkuga atĩa? Nĩ kũrĩ kũngĩ gũkuorotwo, tũrigwo tũkuga atĩa? Tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai, akĩgera na ngero nĩ tondũ wa waganu. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Atĩ nĩ ũndũ nyambĩrĩirie kũgera na ngero o itũũra-inĩ rĩrĩa rĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, na rĩrĩ anga inyuĩ mwakĩaga kũherithio ona atĩa. Mũtirĩ hingo mũkaga kũherithio, nĩ ũndũ nĩ gwĩtangĩte rũhiũ rwa njora rũkore andũ othe arĩa matũũraga thĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Nĩ gwĩtangĩte rũhiũ rwa njora. Anga mũrona ta mũtangĩherithio? Anga mũrona ta mũtangĩkinyĩrĩrwo nĩ ithingithia cia thĩ? Anga mũrona ta mũtangĩkinyĩrĩrwo nĩ mũiyũro wa maaĩ? Anga mũrona ta mũtangĩkinyĩrĩrwo nĩ huho cia Ngai? Mwathani arogocwo. Anga ũrona ta ũtangĩkinyĩrĩrwo nĩ rũhiũ rwa njora nĩ tondũ wa ũnene waku na ũrĩa ũgitĩrĩtwo? Bwana asifiwe sana. Tamenya maũndũ maya nĩ megũtũkora, nĩ megũtũkinyĩrĩra. Ndamwĩrire gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo, na ngĩmwĩra matũũra mothe nĩ maracaya na nĩ maracakaya. Kwanyu na kwanina mweri gũtathikanĩtwo ũkera Ngai nĩ thengio. Thikũ ici o nawe na wĩ mũira, ona andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ. Ũhũragĩrwo thimũ wona Kenya yakorwo ti ya gũkomba, nĩ ya kwĩrwo ng'ania nĩ aratũtigire. Yakorwo ti ya mathĩna marĩa marĩ kuo, nĩ ya kwĩrwo ng'ania nĩ aratũtigire, no tũme mũcumari. Thikũ icio na arĩa me makambuni-inĩ ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũruti waku wa wĩra, ndwĩciragia nĩ kũingĩria maingĩria, wĩciragia nĩ kũruta maruta. Ũngĩhũrĩrwo thimũ kuma gĩcagi wĩ Nairobi, ona to ũkorwo wonagia mũrata-inĩ, ũngĩona ũyũ akĩhũra nĩ gũkue. Ũngĩona ũyũ akĩhũra arenda gũkomba. Ũngĩona ũyũ akĩhũra ena thĩna arenda ndĩmũteithie. Tondũ no teithio rĩu tũtihotaga kũheana twĩhithĩte. No nginya wonie mũndũ ũcio mũriganĩtie, tondũ ugaga mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ. Ndũkagarũrwo meciria ũtungata-inĩ wa Ngai, tondũ kĩrĩa Saitani egũcoka ambĩrĩrie kũrũa nakĩo
nĩ andũ arĩa manyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Mũndũ wothe ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai na maru na mahoya na indo ciake, ũkĩrai. Maya nĩmo mathaa ma kũhoya. Ũkĩrai. Bwana asifiwe sana. We ũratũma gospel ĩthiĩ na mbere na indo ciaku, kwamũra mathaa maku ma kũhoya, ũkĩra na ũikare wĩiguĩte. He mũndũ ũmwe ndĩrahũrĩire thimũ ndĩroria oimire woro-inĩ nĩkĩ. Akĩnjĩra we ndonire kĩama. Ngĩmwĩra gũkĩte gwetha kĩama kana Ngai. Akĩnjĩra we tũthiaga kũrĩa gwĩ ciama rĩu kũrĩa tũkwenderio maguta, kũrĩa tũkwenderio maĩ. Ndathire kũndũ kũna. Ũira wa ma ona korwo tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩ acokete raini nĩ ahonokete rĩa kerĩ. No akwenda mwĩre kũu ũrĩ gũtithiũrũrũkia mĩeri. Rũhuho rwa Ngai rũtokĩte. Rumbũranie na rũthikũranie. Utige gwĩtĩĩa nakuo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra kũu nĩ kwega na andũ arĩa marĩ diaspora nĩ maramũkĩrwo mũno. Ngĩmwĩra nĩguo. No Ngai ũrĩa ndungataga ndahana ũguo reciria. Bwana asifiwe sana. No mũtithiũrũrũkie thikũ 60. Ndiamũrire mĩeri ndamwĩra ndithiũrũrũkie thikũ 60. Ũtonete rũhuho rwa Ngai gũtekũmakania kũrĩa rũkuma. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ mekũiywo maiyo nĩ ũingĩ wa andũ. Andũ aingĩ nĩ megũtahwo meciria nĩ njĩra ĩno njarie. Arahũrire thimũ arĩrĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwene wĩra wĩra-inĩ. Mwene wĩra wĩra-inĩ. Na waigua kiuga nĩ ekũgera na ngero. Nĩ ekũgera na ngero. Na tũgĩthoma o thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya ma Jeremia. Anabii a Baali makĩhũrwo. Jehova akĩmagera ngero. Ona arĩa mamoimĩte thutha no mekũgerwo ngero. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira nĩguo arahũragĩra thimũ akanjĩra nĩ aragĩire na kesi ya mũndũ mũnyinyi gũkuĩra moko-inĩ make. Ndĩmũririkane. Ena kesi igoti-inĩ. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Mokĩte na hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ nĩ nyambĩrĩirie kũgera na ngero. O itũũra-inĩ rĩrĩa rĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa. Wĩtaũrĩre kiugo gĩkĩ. Nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Githĩ ti makanitha-inĩ. Githĩ ti kuo kwĩna waganu ũrĩa mũingĩ wa ũragani. Githĩ ti kuo kwĩna waganu ũrĩa mũingĩ wa ũmaraya na ũtharia. Githĩ ti kuo kwĩna waganu ũrĩa mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ ahunjia monaga atĩa na mataũkagwo atĩa makĩharĩrĩria gũcirithia ahunjia arĩa angĩ. Ndiũĩ we wĩtuaga kĩwe. Rĩu we nĩwe mũtheru mũno. Rĩu we nĩwe thingi mũno. Bwana asifiwe sana. Cirithio-inĩ kiugo kĩa Ngai. Cirithio-inĩ ũtheru wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Na mũini wa rwĩmbo agĩteithio akiuga gũka kwa Mwathani Jesũ nĩguo gakorwo na thĩna mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa matamũĩ. Nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ moĩ Mwathani no matimũĩ. Na maandĩko makoiga to arĩa
manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũngano-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ndĩrenda gũkũmenyithia Ngai nĩambĩrĩirie na itũũra rĩrĩa rĩrĩ rĩake kũgera na ngero. No Ngai nĩaiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai nĩaiyũrĩtwo nĩ ũtugi, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩaiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Wona wetĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani, na ũthambio na thakame ya gatũrũme, Ngai nĩekũhitha kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Isiraeli mahakire thakame mĩrango-inĩ, nowe no gũtamũka ũira wa kanua gaku na kuga nĩwetĩkĩra Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩaiyũirwo nĩ tha. Na igũrũ rĩaku menya Ngai ena bata nawe. Menya Ngai ena bata na mũtũrĩre waku. Menya ndũgatahwo nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Menya ndũgatahwo nĩ thĩ. Tondũ Ngai ambĩrĩirie nyũmba ĩrĩa yake kĩũmbe. Ngai ambĩrĩirie kũrĩa gwĩ gwake kĩũmbe. Kũrĩa andũ othe meciragia nĩkuo agocagĩrwo. Kũrĩa andũ othe meciragia nĩkuo ambararagĩrio. Kũrĩa andũ othe meciragia nĩkuo ciama irĩ na morirũ. Na tondũ andũ a Ngai mũtengagĩrĩra ciama. Tondũ mũtengagĩrĩra kũgũra maĩ na maguta. Tondũ mũtengagĩrĩra kũrĩa gwĩ ciama cia itambaya na maũndũ marĩa mangĩ, menyerera. Ũgĩteng'erera kĩama ndũgatũnganwo nawe nĩ mwathani. Akorwo nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũgera na ngero, kindĩria harĩa ũrĩ na wĩre Ngai nĩ thengio, na weterere Ngai. Ũrutani ũyũ ndwendetwo nĩ andũ aingĩ. Ũrutani ũyũ ndwendetwo nĩ makanitha maingĩ. Ũrutani ũyũ ndwendetwo nĩ ahunjia aingĩ. Tondũ ngĩhunjia ũkanitha nĩ kuora andũ kanitha, ũguo na sadaka nĩ yanyiha. Ũguo ngĩenda kũhunjia ũndũ mũhũthũ ũrĩa andũ mekũnyitana makenio nĩguo, nĩgetha moke na marute ũrĩa Ezekiel oigĩte atĩ ũkai tũrĩe na tũnyue, nĩ gũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ. O Ezekiel ũcio akoiga mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra na age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka ũhobanĩrie itũũra rĩu, thakame ĩrĩa ĩgaitĩka ĩgacokerera mũrĩithi ũcio kana mũrangĩri ũcio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndingĩenda ikuũ cianyu cionekane, ingĩenda mũtũre muoyo. Ingĩenda ndũre muoyo, no ti ndũre muoyo njĩke ũrĩa thĩ ĩrenda, nĩ ndũre muoyo ngocithie Ngai ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩambĩrĩirie kũgera na ngero, aroiga ithuĩ tũtingĩaga kũherithio. Tũtingĩaga kũherithio. Ndakwĩra wakorwo nĩ wĩhandĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ ũrũgamĩte biũ na wĩra ũyũ wa Ngai, ndũkamake nĩ magerio marĩa megũgũkora. Ndũkamake nĩ ruo rũrĩa ũkũgerera thĩinĩ waruo. Menya Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Tondũ Saitani nĩathamĩtie kanua nĩgetha aherithie na athũkie wĩra wa Ngai. Aingĩ anyu nĩmekũgeria kũgarũrwo meciria, aingĩ anyu nĩmekũgeria gũthũkio ngoro, aingĩ anyu no tiga kũmaka. Tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩrĩa njariĩ nĩyo njĩra ya mũũro, na njĩra ĩrĩa njeke nĩyo njĩra ya muoyo-inĩ. Ũguo menya mwene wĩra nĩambĩrĩirie kũruta wĩra, na araherithia ũhoi wa mĩhianano, araherithia moko marĩa maiti thakame, araherithia arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, araherithia arĩa marĩ igongona-inĩ cia masturbation na ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia,
araherithia aria mari umaraya-ini no tharia-ini, araherithia aria mari gucumikira-ini kwa maundu mathi. Nowe wakirugama wega ri ruhuho ruru rugukuoya rugutware ku? Githĩ to ukirugamire wega kiugo-ini kia Ngai nigetha urire marakara ma Ngai? Nu kuhota gwitiria marakara maya mei ma Jehova? Nu kuhota? Bwana asifiwe sana. Ati ni undu nyambiriirie kugera na ngero o itura-ini riria ritanitio na ritwa riakwa, na riri anga inyuĩ mwakiaga kuherithio ona atia. Mutiri hingo mukaga kuherithio ni undu ni gwita ngeta ruhiũ rwa njora rukore andu othe aria maturaga thi. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Laini ya 30. Tondu ucio marathire mohoro maya mothe umere atiri Jehova agatharuma ari o kuu iguru na oigiririe na mugambo munene ari giikaro-ini giake kiria githeru muno, na atharumire urithio wake na hinya muno, anirire na mugambo munene muno ota andu aria marangaga thabibu ni undu wa andu othe aria maturaga thi. Mwathani erogocwo. Haya, inegene riu rigakinya oituri-ini cia thi ni undu Jehova ena ngarari na nduriri na akagia na cira na andu othe ona nie ndiho Ngai ni anjiguirire tha. Nao aria aganu ni kuneana akamaneana, nao aria aganu ni kumaneana akamaneana, maninwo na ruhiũ rwa njora. Uguo niguo Jehova ekuga. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ndikwendaga tuingire thiini wa 32 tondu ni gutucokia thiini wa New Testament, ni gututhokia thiini wa maandiko-ini ma anabii, na twathoma na haha tutegutinda na tugithoma Revelance ni ugutaukwo, ona ngithii thomage mbere ni ugutaukwo. Mwathani arotuiguirira tha tondu ndikwenda tuhunyirire. Ingiona handu ndiraigua ndi munogu ni nyendaga kuhatiga uguo nigetha ndikae kwaria matuhuhu ma minoga, ndikae kwaria undu uria hatari. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Twakinyia Jeremia 25 muraini wa 31. Uguo tugicoka hindi ingi tukuingira thiini wa Jeremia 32, na ningireke ngwire Jeremia 25:32 ni uiguaga mugambo uria uma naguo wa andu acio ni wakinya muthia, na handu ha kwaria matuhuhuke ni andu ati no getha mathaa mathire kabo hingite ibuku. Bwana asifiwe sana. Githĩ na Mũgĩkũyũ ndamenyire akiuga ya kũhĩahĩaga na mambere, na akiuga njigua ĩ matũ na ndindĩko ĩ magũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Rũciũ twĩna mahoya ma Mandre Prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na nĩkuo tũgakorwo tũrĩ. Na oho ndirikanie Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mumenye na ngoro ati kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.